Ũngĩrora wega mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ taũni-inĩ ya Maua Meru nĩ ũkuona arũme na atumia maikarĩte metha-inĩ cia gĩthiũrũrĩ nja wa matuka na mĩkawa nĩguo marĩe miraa thutha wa kũrĩkia mawĩra mao. Miraa ni starehe, tunaanzia kutoka saa 12 tukimalizia kazi na kutoka saa 3 unamalizia unaenda nyumbani. Ukiangalia mtu yule anakula miraa asubuhi, labda huyo mtu awe mwizi ama awe ana kazi ya kufanya, ako idle, lakini miraa unapaswa wakati utamaliza kazi masaa ile ya jioni kutoka saa 12. Arĩi a miraa hamwe na aikari a igembe o kũu Meru kũrĩa miraa yumaga nĩ makararĩtie mĩario ya gavana wa kaunti ya Mombasa ya atĩ miraa kana mũgũka nĩ ĩtũmaga mũndũ athũke meciria kana atuĩke kĩgege. Niko na miaka kama 20 na nikiwa nakula miraa na sijawahi pata infect yoyote ya miraa. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũrĩte marĩte miraa matirĩ mona mũndũ athũkĩtio meciria nĩ miraa, makiongerera atĩ arĩa marathũka meciria gĩcũa-inĩ nĩ gũtukania matukanĩtie miraa na indo ingĩ ta bangi, njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia, nĩ amu kũringana nao miraa ika ndĩngĩgũthũkia mũndũ meciria. Mtu akienda akinunua miraa, anunue tumbako, anunue bangi, akunywe pombe, amese vitu yake alafu akuya atafune miraa. Hata daktari mtu akikuja tu akikuangalia ataona wewe ni miraa unakula, lakini kuna vitu vingine ulikuwa umemesa mbeleni unajificha na miraa. Wamejiingisha katika uraibu wa dawa za kulevya, alafu sasa wanachanganya na miraa ama mogoka. Sasa baada ya hapo sasa wanasingizia miraa ama mogoka. Aikari aya maugĩte atĩ miraa nĩ ĩrĩ mĩtugo ĩrĩa ĩthingatagwo mũndũ akĩrĩa na nĩ mũgarũ na ũndũire wao, kuona mwana akĩrĩa miraa makiuga atĩ mũndũ wothe mũgima ena kĩhoto gĩa gũkania na kũhũra mwana angĩmuona akĩrĩa miraa. Na la pili, sijawahi kuona mtoto hapa akikuja ati nimuuzie miraa. Sijawahi uzia hata mtoto naye, kwa sababu kwetu watoto hawakulangi miraa, hawaruhusiwi kukula miraa. Kwanza hapa Meru sisi hakuna mtoto anakula miraa. Miraa iko na discipline yake na hata ukipatia mtoto hawezi kula miraa. Kũringana na ũndũire wa andũ a Meru, miraa nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ mangĩ maingĩ ta kũrĩha rũracio, kũruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ, na ona andũ mangĩkorwo mahĩtanĩtie nĩ maiguithanagĩrio gĩikaro-inĩ gĩa kũrĩa miraa. Tunapeana wakati wa kufanya ndoa ama wakati unataka kuoa bibi, pia kanisani inapeanwa kama sadaka. Na pia wakati watu wamekosana kidogo, miraa inaweza tumika kuleta watu pamoja. Oho nĩ makararĩtie mĩario ya atĩ miraa nĩ ĩtũmaga mũndũ anyihĩrwo nĩ hinya wa ũciari kana ũhoti wa kũgĩa ciana. Wale wanasema mtu akikula miraa mashini inakwama, kwanza mimi usalisa vijana peke yake. Birth rate iko high. Kama mimi nilizaa twins, nilikula miraa ya kutoka hapa Kidhetu. Hata mimi niko na watoto 5 mpaka kwa saa hii. Thĩinĩ wa taũni ya Maua, aikari maugĩte atĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria taũni-inĩ ĩyo matireheirwo thĩna ũcio nĩ ũhũthĩri wa miraa, ĩndĩ no anga maũndũ mangĩ, kuona Meru ona andũ manyitĩrĩre iturwa nene no marĩaga miraa. Miraa yetu inakuliwa na wasomi, watu wamesoma, sio watu wakimaliza kazi ndio wanakuja kula miraa ikuliwe na watoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.